mathina maria mothe monekire muthenya wa umuthi urugwenda kumwira kuma 2018 na lugata no gutura ageragia dawa mitheba meiki maundu macio mangi ni akumutariria haria ekuhota kwina maukwin dawa ni cio cimecete mwiri wake muno rimwe ni gukora maguru make ni maibire na kira kira tuma maguru make maibe no dawa iria anywire cike affect higo ciake koguo thina wa higo ugathii watwarereria maguru gukorwo magicoel no dagitari twaria nake muthenya wa umuthi atu confirmira na twira maundu macio mothe tondu wa uria mwiri wake ukoretwo wi week dagikuo procedure nyingi kiria riu angibatarwo nikio ni dawa angiheo dawa ciena hinya muno na dawa icio aheo thutha wa 2 months no tugucoka guku nigetha tutigirire ati nimeka follow up ya maundu maria mothe maratwira na tutigirire ati our brother aratuhe na maratwira wega muno thutha wa mieri itatu umuthi twi mweri wa kaigana tugikinya October mweri wa ikumi Apostle John Paul ndabatiĩ kugakira gakauga ati he handũ haramũtura tondũ nĩ megũkũrũma mũthondekete na nĩmaratũhe na maratwĩra andũ arĩa manoka gũkũ maumĩte mabũrũri mangĩ mena condition teno kana magakorwo me gũkũ marĩa maikaraga gũkũ India magoka magathwo nĩ thibitarĩ mena condition ta ici thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ makoragwo mathondeketwo na magakorwo me sawa rĩu ndagĩtarĩ matwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ gũkũ ona tũngĩnina mweri ũngĩ ũmwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgekwo tondũ gũtirĩ procedure mwĩrĩ wake thaa ici ĩngĩ angĩkwo he is so weak no nĩ tũgwĩtĩkia ngai atĩ ona arĩ weak ngai nĩ amũhete hinya gũtirĩ procedure ĩngĩ agwĩkwo thaa ici procedure ĩrĩa agekwo after 2 months na nĩ thutha witũ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa India na arorwo progress yake ũrĩa ahana no dawa iria twandĩkĩirwo nĩ dawa cia goro mũno mũmenye atĩ tũrarwo na condition nyingĩ ũma thaa ici nĩ atĩ mwena wa cancer nĩ tũrerwo atĩ he is free thaa ici rĩu procedure ĩrĩa arekirwo e free na angĩrũmanĩrĩria dawa icio ciothe ona gũtirĩ kemo ona ĩmwe egwĩkwo kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ atũtarĩirie kuma ũmũthĩ dawa ici ciothe angĩcirũmĩrĩra na arĩage kĩrĩa andĩkĩirwo na iria ciothe arahingĩirwo ndakahũthĩre thutha wa mĩeri ĩrĩ tũgĩcoka gũkũ nĩ tũramenya atĩ apostle nĩ agakorwo e sawa ĩyo nĩyo riboti